Kĩarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mĩtũrĩre itũ. Mũthĩ twĩna ateti gũkũ studio, na ũteti nĩ ũhutagia mĩtũrĩre itũ na njĩra nene, tondũ ririkana aya nĩo atongoria arĩa mathondekaga mawatho, arĩa tũcagũraga nĩgetha matũrũgamĩrĩre kuma kũrĩa mbunge-inĩ, thĩinĩ wa matũra, gĩturwa kĩa governor, senate, kwambata nginya gĩturwa kĩa ũmbunge, mbunge ya county, president, na nginya hamwe na mũnini wake. Koguo ũteti nĩ ũtũhutagia na njĩra nene mũno. Ageni arĩa twĩ nao gũkũ studio nĩ erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ mũteti ũĩkaine ta Ndĩritũ Mũrĩithi, nĩwe warĩ chairman wa board ya campaign mwaho wa Azimio hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, na nĩ gavana wa kaunti ya Laikipia wa hau kabere. Ũcio ũngĩ nĩ Kanini Kega, wa mbere nĩwe mũmbunge wa mbunge ya EALA, East Africa Legislative Assembly, mũmbunge wa hau kabere wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na rĩu thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ gũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio kwĩna andĩki acio erĩ a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Karibuni sana gũkũ studio, na ngaro cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwamũkĩra rĩtana ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Thank you, Mũcoki. No hihi mbere ya tũkĩanjĩrĩirie ndereti, hena ũhoro wahanĩka mĩaraho ya ũmũthĩ. Na atongoria mwaho wa Azimio nĩ mauga nĩ marũgamia mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ, thutha wa mwaho wa Kenya Kwanza kuga nĩ metĩkĩrĩte kweheria mũmbunge Adan Keynan. Ũhoro ũcio ũratũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa ĩranjĩrĩirie ya kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ? Twanjĩrĩrie nawe, mheshimiwa. Thank you, Mũcoki. Na njuge atĩrĩrĩ, ũteti na ũtongoria rĩ, ti kĩndũ kĩmwe. Mũtongoria nĩ abataraga ũteti, no ateti aingĩ rĩ, ti atongoria. Mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo ĩrĩ ya kũrora maũndũ matiganĩte marĩa marathumbũra mũingĩ wa Kenya, arĩ ho bei ya maica. Mĩario ĩyo rĩ, nĩ ĩraremete kwa kwambĩrĩria nĩ tondũ mwena wa Kenya Kwanza, thĩinĩ wa arĩa mararĩrĩria rĩ, magathura mũndũ ũgwĩtwo Keynan, makauga nĩ ũmwe wao. Na Azimio nayo ĩkoria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ na kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo nĩ a mũngano wa Azimio rĩ, angĩgĩkorwo arĩ mwena ũrĩa atĩa agĩkĩarĩrĩria mwena ũcio? Na ũndũ ũcio ũgatũma mĩario ĩke atĩa? Ĩrũgame. Azimio ĩgakiuga atĩrĩrĩ, twacoka mĩrũrũngano-inĩ. Mũico wa ũhoro, mwena wa Kenya Kwanza ũgetĩkĩra, na nĩkĩo mĩrũrũngano ĩyo twamba kũrũgamia, nĩ tondũ tiarĩ nĩ twetĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrũgamia mĩrũrũngano, tũreke mĩario ĩthiĩ na mbere, ĩrĩ mĩario ya kũrehe ũguni na ũteithia harĩ mũkenya. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo gũgĩthire ũguo gũthire. Koguo kuma haha hatigũkorwo na kĩhĩngĩca kĩngĩ, tondũ kĩhĩngĩca tũngiuga gĩkoretwo mĩena ĩrĩ, no kuma mwena wa mwaho wa Azimio, ũndũ ũrĩa ũmwe ũragiragia mĩario ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ hagĩa na kĩhonia gĩa gũthiĩ na kana gĩa kaimana. Nĩ hagĩa na kĩhonia, na ona hatiagĩrĩire gũthiĩ ũguo, tiga no arĩa arĩa me mwena wa Kenya Kwanza magĩkĩra magĩka ũndũ maramenya nĩ ũkũrehe kĩ tofauti harĩ ithuĩ rĩ. Mbere ya tũkĩte tũrikirie ndeto ĩyo, reka tũigue mawoni ma mheshimiwa Kanini Kega. Ũhoro ũyũ ũratũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ andũ nĩ metereire mũno na kinyi kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ? Mũcoki, mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. Nĩ amu ũngĩrora ndeto ĩno ya mĩario, rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũgĩa na bipartisan talks kana mĩario ya mĩahũ yerĩ, na gũgĩtuĩka nĩ gũgũthondekwo committees igĩrĩ cia mwaho wa Azimio na mwaho wa Kenya Kwanza, andũ a mwena wa Azimio nĩo mambĩrĩirie gũthondeka timu yao, magĩthondeka andũ ao 7. Harĩ andũ acio 7 rĩ, kĩama gitũ kĩa Jubilee rĩ, gĩtiaheirwo mũndũ ona ũmwe. Ũyũ arĩ chairman wa mwena ũcio wa Azimio ĩrĩa yarĩ presidential team. Harĩ andũ 7, andũ a Azimio mationire harĩ mũndũ ũrĩ na hakiri, mũndũ ũkinyĩtie ikĩro, mũndũ Ũbataire gũikara metha-inĩ arĩ mũmbunge nĩgetha akorwo akĩrũgamĩra mwena wa Azimio. Fact, ithuĩ tũkĩrora tũkĩyũria atĩrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa Jubilee rĩ, nĩ ithuĩ kĩama kĩrĩa gĩa gatatũ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ ithuĩ namba 2. ODM ĩna itĩ 76 na hau ũguo, ithuĩ twĩna itĩ 28. Kalonzo Musyoka na kĩama gĩake kĩa Wiper kĩna itĩ 24. Kĩama kĩa Wiper nĩ kĩaheirwo, kĩama kĩa KUP kĩrĩ na ambunge 3 nĩ kĩaheirwo, no ithuĩ tũkĩaga kũheo. ODM ĩkĩgaĩra indo itĩ icio ingĩ ciothe. Ithuĩ tũkĩiguĩrwo tha. Kenya Kwanza magĩthondeka timu yao rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrona mwena ũrĩa ũngĩ mũtinaheo mũndũ rĩ, tũngĩmũhe gĩtĩ kĩmwe rĩ, no mwĩtĩkĩre? Na nĩ gũtũria matũri tũkĩmera ĩ, tondũ rĩrĩ, rĩrĩa ndeto ici irathiĩ kwarĩrĩrio harĩa metha-inĩ rĩ, either ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mararĩrĩria harĩa, kana we nĩwe ũreka atĩa, ũrarĩrĩrio. Ũkorwo either we ũkĩrĩirio kana ũkorwo ũrĩ ũrĩa ũnyitĩte kĩ hũma. Na nĩho ithuĩ twaugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ magũtũhe nafasi ĩyo rĩ, tũtirĩ na thĩna, tondũ bũrũri ũyũ ti wa mũndũ gũkira oro ũguo mũthĩ akauga atĩ tũkũnengera ũyũ, tũkũnengera ũyũ, tũkũnengera ũyũ. Ciama, kĩama kĩanakinyia ambunge 18 nĩ kĩama kĩbataire gũkorwo gĩkĩheo gĩtĩo. No rĩu, mheshimiwa Kanini, ũkiuga kĩama kĩa Jubilee gĩtiaheirwo mũmbunge rĩ, nĩ kwĩrĩga gũkorwo na gĩikaro na thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩwe mheshimiwa Kanini Kega, no ũmwe wa maũndũ marĩa mwarĩkanĩire nĩ kwĩyeheria rungu rwa mwahũ wa Azimio. Angĩkorwo nĩ tũkĩyeheretie rĩ, then nĩ kĩĩ kĩngĩgĩtũma, angĩkorwo nĩ twauga nĩ tũrenda kwĩyeheria rĩ, ithuĩ tũgirio gũkĩheo nafasi mwena ũrĩa ũngĩ? Angĩkorwo nĩ mũratwenda mũno rĩ, tarĩu kĩa mũcoki rĩ, gũkorwo nĩkĩo- mũcoki, it is very simple na nĩ kaũndũ kahũthũ. Angĩkorwo andũ aya a Azimio nĩ maratwenda mũno Jubilee rĩ, nĩ marenda Jubilee rĩ, mabataire kũruta ambunge, tondũ hena ambunge 5 a ODM. At least makĩrute mũmbunge ũmwe ĩ, makĩnengere mũmbunge wa kĩ wa Jubilee. Na twĩ na ambunge aingĩ mũno, mawakiri, andũ mangĩhota gũcira na andũ manakorwo mena maũndũ maingĩ. No ningĩ ngwĩre, tũtagũtinda tũgĩcira ndeto icio, tondũ for sure andũ aya matitũhete gĩtĩo, na ti hĩndĩ matũima gĩtĩo. Andũ aya a mwena wa Azimio ti hĩndĩ matũima gĩtĩo. Ona ũngĩrora leadership ya kĩama ya kũrĩa wabici, ya kũrĩa bunge, leader of minority etagwo Wandayi wa ODM, deputy etagwo Mbui nĩ wa Wiper, whip ndagwĩtwo Junet nĩ wa ODM. Ithuĩ tũkanengerwo gatĩ ga kana na harĩa nĩko karanengerwo Sabina, na nĩ marakagĩrire na tũtirĩ na thĩna. Ona nĩ tũramerire meke atĩa moe. Andũ aya matiratũtiriti wega, na to hingo mambĩrĩria gũtũtiriti ũru, matũrĩte matũtiritĩte ũru. Nĩ gũkorwo rĩrĩ, reke ndĩkie, nĩ gũkorwo rĩrĩ, ũngĩrora nginya the entire architecture ya Azimio, ithuĩ tũgĩthiĩ, gũtirĩ kĩama gĩthondekagwo gĩkorwo atĩ no kumagaria ĩ aihũrĩrĩria ndua. Kĩama gĩthondekagwo nĩgetha kĩingĩre thirikari-inĩ. Ithuĩ twanakorwo thirikari-inĩ na tũtũrĩte tũrĩ thirikari-inĩ, no ũngĩrora architecture ya Azimio, ũrore mũndũ ũrĩa warĩ presidential candidate nĩ wa ODM, running mate wake nĩ wa Narc Kenya, chief minister ũrĩa warĩ designated ũgwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩ wa Wiper, minister ũrĩa weragwo nĩ akuhĩrĩirie hau mũno nĩ Mheshimiwa Munya nĩ wa kĩama kĩrĩa arĩ atuĩke party leader gĩtagwo PNU. Koguo the entire infrastructure na architecture ya Azimio gũtirĩ handũ ĩkoragwo ĩgĩtĩkĩra kana ĩgĩ consider atĩ Jubilee nĩ mabataire gũkorwo magĩikara metha-inĩ. No rĩu kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩna mĩahũ ĩrĩ. Mwahũ ũmwe ũrauga nĩ ũkuma nja ya Azimio, mwahũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ thĩinĩ ya Azimio. Kwa mũhiano, ta rĩu Jeremiah Kioni, na akoretwo akiuga nake nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee na nĩguo akinyĩrĩirie rĩ, we akoretwo tũkĩmuona thĩinĩ wa mĩcemanio yao, maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka. Ũndũ ũcio ndũrahĩngĩca gũkorwo kana kũmenyeka wega kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio ĩ, kana kĩrĩ nja. Kũrĩ na itanya rĩa kuma thĩinĩ wa Azimio na Angĩkorwo gũtuĩka nĩ ũrakiuga no nginya gũkĩgĩe na gĩikaro kĩa delegates Angĩkorwo nĩgetha makindĩrie ũhoro ũcio. Angĩkorwo na nĩgũ icio nĩ njĩra ciria nĩ tũgũtarĩria na nĩngũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire tũkinye hau. No korwo andũ aya a Azimio nĩ maratwenda mũno rĩ, ona mwahũ ũcio rĩ, kũragĩtuĩka kwĩna mwahũ ũmwe na mwahũ ũcio ũngĩ rĩ, mwahũ ũcio ũragĩtuĩka ũrĩ mwena wa Azimio rĩ, matikĩnengere mũndũ ũmwe, mũmbunge ũmwe aikare kamĩtĩ-inĩ ĩyo ũguo tu. Kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, tondũ gũtirĩ hingo ngĩgĩtia, tondũ gũtirĩ hingo, tondũ andũ arĩa mathurĩtwo rĩ, andũ arĩa mathurĩtwo rĩ, andũ arĩa mathurĩtwo rĩ nĩ mũgwanja, andũ arĩa mathurĩtwo a mbunge marĩ mbunge nĩ mũgwanja. Mũcoki, ngwenda gũcokia atĩrĩrĩ, kuma tũikarire haha rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Kanini rĩ, araria ũhoro wa itĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, Mũcoki, itĩ ici rĩ cigũteithia atĩa? Nĩ tuge Kanini nĩ aheo ona itĩ ciothe iria arenda 10, cigũteithia atĩa kũnyihia cost of living kĩrĩa kĩrathumbũra Kenya arĩkũ? Tondũ bei ya betũrũ ĩ igũrũ mũno na nĩtũrenda ĩcoke thĩ rĩ, tondũ bei ya maguta ma kũruga ĩrĩ igũrũ na nĩtũrenda ĩcoke thĩ rĩ, tondũ ndora nĩ ĩgĩire goro mũno rĩ, itĩ ici Kanini aroria rĩ, ta nĩ angĩatũtarĩria atĩrĩrĩ, ciathondeka atĩa maica ma mũkenya ũrĩkũ? Number 2, Jubilee rĩ na ciama ingĩ 20 na nĩcio ciathondekire Azimio. Kĩama kĩa Jubilee angĩkorwo kĩrĩ kĩama ti mũmbunge arĩ woika kana erĩ mauge atĩ ĩhĩ ithuĩ tũrĩ dissatisfied na ũrĩa coalition ya Azimio ĩrathiĩ. Kĩama kĩa Jubilee angĩkorwo nĩ kĩraigua kana mũmbunge wa Jubilee nĩ araigua arĩ dissatisfied na ũrĩa Azimio coalition ĩrathiĩ rĩ, hena mũtaratara ũrĩa angĩgĩka atĩa angĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkinyũkie. Wa gatatũ, mũmbunge we mwenyewe rĩ angĩigua biũ biũ kĩama fulani kĩrĩa rĩ gĩtiramũka wega rĩ, ndarĩ mũndũ mũgirĩtie gwĩka atĩa kuma na rĩu kuma thĩinĩ wa kĩama. Yes. Angĩkorwo wĩ mũmbunge mũthure na wathurirwo na kĩama kĩna, ume thĩinĩ wa kĩama kũu, ũguo nĩ gũkiuga rĩu ũcoke kũrĩ Wanjikũ. Ũguo nĩguo wagĩrĩire gwĩka. Nĩ ũndũ kĩ wata mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ, you can't have your cake and eat it. Angĩkorwo nĩ ũraigua kĩama gĩaku ũrĩa kĩrathiĩ ndũrakenio nĩ ũguo, ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kuma. Na in any case, Mũcoki, in the history ya Kenya, atongoria arĩa serious nĩguo mekaga. Gũkorwo atĩ mũtongoria kana mũteti ũrĩa twĩtire ateti fulani nĩ anogio nĩ kĩama gĩake rĩ, hiyo ni mambo imnakuwa. No mũndũ anogio rĩ, nĩ kuma umaga ageka atĩa? Kĩũria kĩrĩa kũrĩtie nĩ rĩrĩ, nĩ kĩ hatagĩire na mũmbunge kana mũndũ wa kĩama kĩa Jubilee warĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ya ambembe mũgwanja ya mĩario na ya gũcokia thayũ? Mĩario ya gũcokia thayũ rĩ, ũhoro ũyũ ona ndigwĩciria nĩ mũninu mĩeri ĩrĩ. Haro na mĩahũ na ndui na Kanini mena andũ angĩ maigana ũna kuga atĩ nĩ meheria kĩama kĩa Jubilee mwena wa Azimio rĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo ho mĩeri ĩigana ũna. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, gĩtũmi Kanini nĩaramenya nĩ gĩtũmi kĩu gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, ona Azimio yo nyene ithuothe rĩ, gũtirĩ mũndũ riarĩ ũngĩkĩgĩa na trust na andũ aya maroiga atĩrĩrĩ, na maumire o kahinda. Ũngĩcoka o harĩa mweri-inĩ wa 10 ngwĩhoka rĩrĩa ambunge amwe a Jubilee mathire State House gũkiuga o nĩ marenda kũruta wĩra na thirikari. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, ũhoro wa kuga atĩ kamĩtĩ gaka na nĩ kaira gũgĩkaga ũguo, Mũcoki, nĩ kwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ hiti rĩ, ĩ hiti hiti ndĩrĩaga mwana, no rĩrĩa ĩngĩkenda gũkĩrĩa mwana rĩ, ĩrehage gĩtũmi kana ĩkauga atĩrĩrĩ, na mwana ũyũ anga aranunga ta mbũri, ĩgĩetha justification ya gũkĩrĩa mwana ũrĩkũ. So Kanini na andũ arĩa angĩ marauga nĩ marenda gũkiuma Jubilee rĩ, first of all is okay. Kuma Jubilee kana kuma Azimio? No, you see, MP erĩ kana atatũ rĩ, tio Jubilee. So matingiuga nĩ maruta Jubilee Azimio, tondũ coalition is a coalition gatagatĩ ga ciama na mbunge acio tio kĩama. Haya. Mũcoki, You understand? Mũcoki, Tio Mũcoki, kĩama. Mũcoki. Coalition ithondeketwo nĩ Jubilee na ODM na Wiper na ciama icio na ingĩ NAK ciothe. na ciama icio ingĩ ciothe. Mũcoki, So Mheshimiwa Kanini. coalition rĩ, ũngĩririkana rĩ, process ya kũratify through NDCs and so on. So Jubilee ĩngĩenda kuma Azimio, kana rĩu Kanini propose atĩ nĩ arenda Jubilee yume Azimio, Nĩ harĩ mũtaratara. nĩ harĩ mũtaratara Mũtaratara na ũcio agũgĩthiĩ NDC ere kĩama gĩake atĩrĩ, ndĩra propose tume kĩ. Mũcoki, Thĩinĩ wa reke Azimio. tondũ mheshimiwa na nĩ mũrata wakwa na ndĩmũhete gĩtĩo mũno nĩ aria na nĩ aria maũndũ maingĩ, na ndĩmũririkanie wokire ndagĩka ya mũico Jubilee, tondũ warĩ na kĩama gĩaku kĩa PNU, wokire ndagĩka ya mũico. In fact, gũkĩhingwo nomination wokire the previous day nĩgetha kũhingwo nomination. Koguo maũndũ ma Jubilee rĩ, no tũkwĩrire tondũ ithuĩ tũkoretwo kuo. Wa kerĩ, wauga atĩ gĩtĩ, atĩ tũraria ũhoro wa itĩ, tũraria ũhoro wa ithuĩ tũtirĩ na bata na ũhoro wa itĩ. In fact, ona nĩtwaiganĩrĩte angĩkorwo tũtikũheo mũndũ ũgũthiĩ gũikara thĩ harĩa. Rĩrĩa mũrathiĩ mĩrũrũngano inyuĩ rĩ, mũrathiĩ mĩrũrũngano mũkauga atĩ mũgũthiĩ mĩrũrũngano tondũ Jubilee nĩ yaheo gĩtĩ kĩmwe kĩmwe, gĩtĩ kĩmwe harĩ itĩ 14, atĩ Jubilee nĩ yaheo gĩtĩ kĩmwe harĩ itĩ 14, mũkauga atĩ mũgũthiĩ mũrũrũngano tondũ Jubilee nĩ yaheo gĩtĩ. Nĩ twakĩeheria. In fact, ona nĩ tweheria na gĩtĩ kĩu gĩtirĩ andũ arĩa magũthiĩ gũcirĩra harĩa. Reke ngwĩre Mũcoki, andũ 14 arĩa magũthiĩ gũcirĩra metha-inĩ harĩa, gũtirĩ mũndũ ũmwe wa Jubilee ũgũthiĩ kwarĩrĩria ndeto cia Jubilee harĩa, tondũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa kĩ wa Jubilee. Kĩũria nĩ gĩkĩ, na nĩkĩo njũririe kahora, ndoria atĩrĩrĩ, Ndĩritũ mũrata wakwa, ũrenda gũthiĩ gũtuo cira harĩa kĩama gĩaku kĩrĩa wakĩrĩ nakĩo gĩa PNU rĩ, gĩtiakĩonire, njiguaga gĩtianjitire nginya igi, koguo gĩtirĩ na mũmbunge ona ũmwe. Koguo na mũngĩaga mũndũ ũgũthiĩ gũikara thĩ harĩa rĩ, mũtirĩ na thĩna. No ithuĩ mwena witũ ũyũ wĩtagwo wa mũng'ethanĩro, tondũ tũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, ithuĩ tũrĩ opposition na nĩ hingo na nĩ Thaa ici njokagĩra mũrĩ opposition? Ona nginya ndagĩka ĩno ndĩ secretary general wa kĩama kĩa Jubilee, mũikarĩri gĩtĩ, secretary general kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, na tũrĩ mũng'ethanĩro. Njokere, tũrĩ mũng'ethanĩro, no angĩkorwo kũrĩ maũndũ thirikari ĩrĩkaga, maũndũ mega marĩa magũteithia mũndũ ũrĩ mũmemba witũ wa Jubilee rĩ, nĩ tũrĩnyitanagĩra nao. Mangĩkorwo harĩ maũndũ marĩkaga marehe mawatho, na nĩtũkwĩra mbunge aitũ 28 na masenators 5, angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũrehe ũndũ ũtagũteithĩrĩria Wanjikũ wa kawaida, mũmbunge witũ ena gĩtĩo gĩa kũrũgama e kĩũmbe, arũgame auge atĩrĩrĩ, gĩkĩ tũtikũrũgama nakĩo. Wa kerĩ, Mheshimiwa, Wa kerĩ- mbere ũthiĩte na mbere rĩ, kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Mheshimiwa Kanini Kega rĩ, nĩ mwahũ ũratindĩkĩrĩrio nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩnyitane na thirikari, mũgarũ na ũrĩa amemba a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mangĩenda kana mangĩendekithia. Na ũguo wauga, tondũ na mheshimiwa nĩ agweta wega rĩ, kĩama, matua ma kĩama matatuo nĩ delegates, ũndũ ũcio ndũngĩkorwo ũkinyanĩire. Mũcoki, nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Niĩ ndĩ memba wa National Executive Council. Rĩrĩa ndathurirwo ndĩ director wa ithurano, ithuĩ twaheanaga certificate na maũndũ macio mangĩ. Na kĩhonge kĩama gĩkoragwo na honge ithatũ kana organs igĩrĩ, ithatũ iria nene mũno. Rũhonge rũrĩa rũnene mũno rĩ, nĩyo ĩtagwo NDC, National Delegates Convention, na nĩyo ĩtaga delegates kuma bũrũri wothe. Rũhonge rwa kerĩ rũrĩa rũkoragwo rwĩna hinya mũno rwĩtagwo National Executive Committee, na nĩyo ĩtagwo NEC. Na NEC ciama-inĩ iria nyingĩ mũno nĩyo ĩrutaga wĩra on behalf ya kĩama. NEC itũ rĩ, mweri 10 rĩ wa kerĩ rĩ, nĩ yacemanirie andũ marĩ makĩria ya 20, harĩ andũ 28. No nyite wega, andũ 20, ambunge a NEC 20, harĩ ambunge na ti ambunge, harĩ committees members, tondũ othe ti ambunge. In fact, ambunge nĩ atatũ kana ana, na makĩhĩtũkia makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũ take stock nĩ kĩĩ gĩatũmire tume thirikari-inĩ tũgĩkinya tũkĩĩkora tũrĩ mũng'ethanĩro. Na nĩho horanirie atĩrĩrĩ, ĩ hihi harĩ andũ matakinyirie makinya marĩa mabataire gwĩka atĩa. Ambunge arĩa ambunge a bũrũri magĩũka magĩtwĩra atĩrĩrĩ, kumba mwatũtwara mbunge kũrĩa rĩ, andũ arĩa mwatũikarithie thĩ nao rĩ, matitũigaga wega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩrĩa gwathuranagwo andũ metagwo Parliamentary Service Commissioners, andũ magayanaga kũringana na ciama. Ithuĩ tũrĩ mwahũ wa Azimio rĩ, tũkĩgaĩrwo itĩ cigana? Inya. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, ithuĩ tũnengerwo gĩtĩ kĩmwe, Wiper manengerwo gĩtĩ kĩmwe, na ODM manengerwo itĩ cigana? Igĩrĩ. Ndĩrenda gũkwĩra na ngwĩre nginya mũhecimiwa. Wiper yoire itĩ ithatũ, kĩrĩa kĩngĩ gĩthiĩ na Wiper. Ithuĩ tũkĩaga gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission. Gũkoragwo kwĩna itĩ makĩria 15 cia leadership ya bunge. 10 na cigana? Ndora 15. Gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe, na nĩ ngwenda mheshimiwa tondũ nĩwe ũrarĩrĩria mwahũ ũcio rĩ, atwĩre mũchairman ũmwe witũ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee waheirwo gĩtĩ. Ciothe ithiĩte na mwena wa, reke ndĩkie, ciothe ithiĩte na mwena wa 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 kĩrĩa wa ODM. Wa gatatũ na wa bata mũno, gũgĩũka gĩtĩ kĩarĩ kĩa bata mũno gĩa Commissioner of Revenue Allocation. Atĩ commissioner ũrĩa ũrĩthiaga gũikara thĩ, magaikara thĩ makabanga makauga atĩrĩrĩ, mbeca iria irĩgayagĩrwo Nyandarua rĩ, irĩgayagĩrwo Nyĩrĩ rĩ, irĩgayagwo ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ithuĩ twĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee rĩ, tũkĩ propose mũhecimiwa Priscilla Nyokabi. Ũmũthĩ Nyokabi nĩ commissioner? Aca, nĩagire kũheo gĩtĩ tondũ gĩtĩ kĩu kĩaheanirwo nĩ mwena wa ODM. Mũcoki, macio nĩ maũndũ marĩa maratũmire. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ. Reke ndĩkie tondũ nĩ Ndũkĩrĩkie. uma na kahinda gaku ga kwaria. No, Nĩ wega gũtarĩria. Mothe. Koguo ithuĩ twathiĩ National Executive Committee, mũgĩtua itua rĩa Neki kũgarũra ũtongoria ĩgĩtua wa kĩama gĩkĩ kĩa na, Jubilee. na reke ngwĩre, neki ĩ mahinya macio mothe ma kũgarũra na kũruta andũ itĩ-inĩ, metereirwo matware igoti-inĩ rĩa kĩama, na macoke metereirio kĩndũ gĩtagwo NDC. Koguo gũtirĩ ũndũ ithuĩ twekire mũgarũ na watho, ona nĩkĩo arĩa marakarire nĩ ũhoro ũrĩa twekire, nĩwe mũhecimiwa Kĩoni, mũhecimiwa Mũrathe, mathire igoti-inĩ rĩtagwo rĩa tribunal, magĩthiĩ makiuga atĩrĩrĩ, neki ũrĩa yekire rĩrĩa marĩ na mũcemanio rĩ, nĩ tũkwenda minute icio na ndeto icio ciothe iteanĩrio. Igoti rĩkĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na hinya ũcio wa gũteanĩria, cokai Mũtue matua kĩama-inĩ manyu kĩanyu, cokai thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩama. kĩanyu, tondũ kĩama gitũ ithuĩ nĩ twathondekete na tũkamenya atĩrĩrĩ, ũngĩhe mũndũ ũrĩa ũtabataire kũnengerwo certificate rĩ, ndũngiuma kĩama-inĩ ũthiĩ igoti-inĩ. Mũndũ ambagĩrĩria kĩama-inĩ, rĩu merirwo macoke kĩ kĩama-inĩ. Gũtirĩ mũndũ Mũcoke. ũcharengete, reke ndĩkie, gũtirĩ mũndũ Rĩu ũcharengete. nĩwaririe biũ. Kanini Gũtirĩ mũndũ ũcharengete. Tumie kanini. Gũtirĩ mũndũ ũcharengete. Acha, amba ũtumie nawe kanini. Ndũĩ nĩ ndĩrokire kĩama-inĩ. Ndũĩ nĩkĩ? Ndũĩ nĩkĩ? Atirĩ kanini. Ũkwenda tũhenie bũrũri kana twarie ta atongoria tũhe bũrũri ũma? Tũrakĩaria ũhoro wa ma. Yes, koguo rĩ, no need to Aria get ciaku, hot aria ciaku. under Aria the ciaku. collar, twariria kahora. Jubilee rĩ, na nĩ wega korwo ũyũ ũrakiuga nĩ mwandĩki nĩ aigĩrĩra gatiba haha rĩ, nĩ wambinyite ũrĩa auga kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kwaria, mang'ũrĩ make na arĩa makĩrĩ namo rĩ, nĩ atĩ matihetwo itĩ. Ndarĩ handũ arĩa arakwĩra atĩrĩrĩ, mang'ũrĩ make nĩ tondũ kĩama ĩno. Ũkĩũria atĩrĩrĩ, Jubilee rĩ, nĩ kanini na andũ acio ararĩrĩria kana nĩ ithuĩ members na makiri na mamirioni maitũ arĩa twĩ members ya Jubilee ĩrĩkũ? Tondũ wĩrĩ ararĩrĩria ũhoro wa itĩ ciake Cirĩkũ? kana we kĩrĩa arenda, no ndararĩrĩria atĩrĩrĩ, what is good, nĩ kĩĩ kĩega na members a Jubilee as a whole. Ngwenda gũtarĩria atĩrĩrĩ, korwo mwandĩki ũyũ nĩ aigĩrĩra gatiba haha, Article 6 ya gatiba yugaga atĩrĩrĩ, Ya gatiba ga kĩama. Ga kĩama, a member shall cease to be a member angĩ associate na kĩama kĩngĩ kana support policies cia kĩama kĩngĩ. Mũthenya ũrĩa we mũcoki ũngĩkorwo ũrĩ member wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ, mũthenya ũrĩa Ũka associate kana ũ support, Ũnyitanĩre. ũnyitanĩre na kĩama kĩngĩ, mũthenya ũcio rĩ nĩguo ũgatiga gũkorwo rĩ kĩ ũrĩ memba. Rĩu ũngĩgĩcoka mũthenya ũyũ Kanini arauga nĩ macemania marĩ na timu ĩrĩa macemania nao rĩ, already nĩ mathiĩte na magatangatha hadharani atĩ orĩ mathiĩ kũnyitanĩra na Kenya Kwanza, mathiĩ kũnyitanĩra na thirikari. Impact ya ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, they cease to be members. Na cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo, ndũĩ no ũrĩcirwo, cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo rĩ, ũrĩkora atĩrĩrĩ, Kanini na andũ acio angĩ arĩa matangathire makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ twauma coalition kana kĩũngano gitũ, twathiĩ kũunga mũkono mwena ũyũ ũngĩ. What you will find mũthenya ũcio matangathire Mwena wa Kenya Kwanza. Mwena wa mũthenya wa Kenya Kwanza, mũthenya ũcio matangathire ũguo rĩ, they ceased to be members of Jubilee. Tathoma article 6 ya kĩama kĩrĩkũ, ũcoke ũkinyũkie. Ta rĩu Kanini nĩ auga atĩrĩrĩ, andũ aya senators icio cia gweta rĩ, nĩ mahetwo rũtha, I guess nĩ Kanini na timu yake, nĩgetha matigĩrĩre atĩrĩrĩ, so read termination of membership, which is article 6. Wone really Kanini na timu yake rĩ, the day they announced atĩ nĩ mathiĩ kũunga mũkono kĩama kĩngĩ rĩ, they cease to be members. And let me demonstrate. Mũthenya ũrĩa senate ĩraciraga nĩ mbeca cigana cigũthiĩ counties, andũ arĩa meheretie mwahũ-inĩ wa Azimio marathire mararegana na senate, kamĩtĩ ya senate ĩkauga atĩrĩrĩ, tũkwenda county ciheo 408 bilioni. No rĩ, marathiĩ mararegana na ũhoro ũcio, marauga makwenda county ciheo mbeca nyinya nyinyi, 387 million. Rĩu no ũkĩũria atĩrĩrĩ, kĩũko kĩu gĩekwo nĩ andũ acio rĩ, kĩrateithia Wanjikũ kana kĩrahatĩrĩria Wanjikũ? So ningĩenda twĩre bũrũri ũma, na ũma nĩ atĩrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũcoki, ũhoro wa andũ kũregana na ciama ciao, ũhoro wa andũ rĩngĩ gũkorogana ciama-inĩ, maũndũ macio ti maũndũ merũ. Igoti rĩa the first instance rĩa ciama ciothe rĩ, nĩ dispute resolution mechanism yanyu kũu thĩiniĩ. Mwaga kuona kĩhonia. Mwaremanwo rĩ, nĩrĩo mũgũthiĩ magoti-inĩ. That is number one. Number two, msema kweli, na nĩ wega Kanini nĩ agweta ũguo rĩ, Nĩ thĩinĩ wa kĩama gĩothe rĩ, nĩ gatiba yanyu na nĩ NDC. Rĩu ona mũnene wa kĩama kĩao, party leader. Koguo maũndũ marĩa mekĩtwo gũkinya haha nĩ interim. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gwĩkĩka rĩ, nĩ Jubilee ĩkorwo na National Delegates Convention, mathure kĩ, and as far as No, we no, know, wait. hold on, Mũcoki, Mũcoki, hold on. NDC ĩno ĩkũrehwo nũ? Ndũgĩthikĩrĩrie. Na ningĩ ũkũrora gatiba-inĩ, NDC ĩno rĩ, ĩgũcamonwo nĩ party leader, tondũ nĩguo gatiba ĩroiga. Ĩrĩkũ? Tiguo? No, Na no, rĩu rĩ, ndũgĩthikĩrĩrie, na party leader rĩ, ageka atĩa? Agacamona NDC. Rĩu Kanini enda gũtuĩka party leader rĩ, ndagũgĩka atĩ ndagũgĩetha proposal na seconder, Aya, rĩu athiĩ mathurwo kĩ in the NDC. Mheshimiwa Kanini, That is the fact of the Kĩrĩ. Ndakũrehera gatiba nĩgetha Kĩama gĩkĩ kĩa nĩgetha Jubilee. twarie. Ũyũ rĩu araheana ndeto, ndĩreciria anga ndĩratukania na PNU ĩrĩa rĩ. Mheshimiwa Kanini, kĩama gĩkĩ kĩa Atirĩ bata wa Jubilee. irumi nĩguo tũrĩkanire nawe. Eh, eh, we Nĩ Gũkinya haha twarĩrĩrie. tũkinyĩte. Nditigĩrĩire Mheshimiwa, mheshimiwa. ndatigĩrĩire ũrĩ mũndũ reasonable. Reke mheshimiwa That is Kanini, unfortunate. reke mheshimiwa Kanini Aya. cokie kĩũria haha, tondũ rĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩna mĩahũ ĩrĩ, o mwahũ ũgeka mogarũrũku, no kuga nĩ ũgwĩtia gĩikaro kĩa delegate a kĩama. Mwahũ ũyũ ũkauga nĩ ũgwĩtia, na mwena ũyũ ũngĩ ũkauga nĩ ũgwĩtia. Aya, wa mbere, mwahũ wa mwena wa Kanini marauga president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Chairman, party leader. Party leader. Mũtongoria wa party leader kana mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, makiuga ona ndagĩrĩire gũkorwo arĩ ũteti-inĩ, na mheshimiwa nĩ mugĩte ũndũ ũcio. Rĩu rĩ, let's deal. Yeah, deal with that. Proceed. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ na mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, gũtirĩ na mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ gĩa kĩ kĩa Jubilee. Gũtirĩ na mwaho waku na mwaho Gũtirĩ na wa Jeremiah Kioni. Gũtirĩ na mĩahũ ĩrĩ mwena-inĩ wa Jubilee. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ wega nĩgetha onake na ndamũrehera nĩgetha athome gatiba ĩno. Neki ĩna hinya wa kũruta mũndũ o wothe, official wothe wa kĩama, wetereirio internal dispute resolution mechanism. Njokere, neki ĩna hinya angĩkorwo mũrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ aingĩ a neki, mwĩna hinya wa gwĩka mogarũrũku marĩa mothe mũkĩenda gwĩka. In fact, inya ciama iria nyingĩ ciĩkaga itietagĩrĩra NDC, ĩthiaga kwendũci ũrĩa neki yeka atĩa yeka. Yauga. Kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ gĩekire, nĩ gĩetire mũcemanio wa NEC ũrĩa wachĩirwo nĩ chairman kũringana na watho wĩrĩtwo. Mũcemanio wa neki ũbataire gũchĩo nĩ chairman, wachĩirwo nĩ chairman Nelson Suya, warĩ na ambunge makĩria ma kana members makĩria ma 20, makĩhĩtũkia makiuga ng'ania na ng'ania na ng'ania meherio until gũthio internal dispute resolution mechanism ĩyo ari ũhoro wayo rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũcenjetio uge wa neki. Koguo ũrĩa mũthĩ ũyũ tũraria tũrĩ haha rĩ, ũrĩa kwahĩtũkirio mweri 10 wa kerĩ rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo watho. Na tondũ ndĩreciria mheshimiwa nĩ ekĩte maũndũ macio ma watho hihi hanini rĩ, nĩ akũmenya ũguo nĩguo watho. Koguo gũtirĩ na mĩheo ya kĩ ĩrĩ. Wa kerĩ, Retirement Benefit Act ĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta amĩkĩrire kĩrore we mwenyewe yugĩte atĩrĩrĩ, president auma gĩtĩ-inĩ aneana Mathaga rũhiũ ma ũtongoria. Na mathaga ma ũtongoria. Ũrĩa niĩ ndoneire ndĩ gwakwa nyũmba, tondũ ona ndingĩathire, ũrĩa niĩ ndoneire ndĩ gwakwa nyũmba akĩnengera Dr. William Samoei Ruto, akĩmũnengera mathaga mweri 13 wa kenda mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Ũngĩtara mĩeri 6, mweri wa 10, wa 11, Dithemba, Januari, Februari, Mweri wa gatatũ. Mweri 14. Ũcio nĩ watho ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ watiga president na nĩ watho mwĩkĩre kĩrore nĩ president we mwenyewe rĩ, ũbataire gũkorwo ũgĩtiga kĩ. Koguo ithuĩ ona ti kũruta tũramũrutire. Ũgĩthiĩ na mbere, mheshimiwa rĩ, Karo, ndiĩ kana tuma na watho ũcio wa ngwĩciria wandĩkĩtwo Jubilee 1 wa ũrĩa watho ugĩte, watho ũcio wa mbunge igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma gũthiĩ ritaya. Exactly. Na rĩrĩa ithuĩ tũraikarire thĩ rĩ, tũrona president hena vacuum ya gĩtĩ kĩu. President ũyũ atikũrutwo ararutirwo nĩ mũndũ. President, party leader atikũrutwo ararutirwo nĩ mũndũ, nĩ gũkorwo with dint of that act nĩ kuga atĩ party leader witũ nĩ eherete. Na nĩho tũraugithia atĩrĩrĩ, twetereire NDC, tondũ NDC nĩyo ĩtuaga matua mothe ma kĩama. Twetereire NDC, nĩ twanengera mheshimiwa na ti kanini ũraugire nĩ delegates 120 a neki arĩa marahũrire kĩrore marauga atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkia. Reke njĩre mheshimiwa Ndiritu, ũrĩa warĩ party leader witũ, mheshimiwa na nĩ mũrata wakwa mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũthenya wa Friday rĩ, tondũ nĩ wega gũchukagwo tagũteo, mũthenya wa Friday nĩ etire, nĩ ageririe gwĩta neki. Mũndũ ũrĩa wathire neki rĩ, na nĩ wega tũcigwete tondũ nĩ ũhoro wa marĩ, yarĩ Friday mũthenya, Friday nĩ ũrahĩtũkire rĩ, nĩ mheshimiwa Mũrathe, mheshimiwa Kĩoni, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wĩtagwo Kagwe, mheshimiwa wĩtagwo Njenga Mungai, nake president arĩ ho na mheshimiwa warĩ wa tene ũtarĩ neki member, marĩ andũ atandatũ. Neki kana quorum ya neki ya Jubilee nĩ ajumbe 9, arĩ na ajumbe 7. Koguo gũtirĩ itua. Reke Reke ndĩkie, reke ndĩkie, reke ndĩkie, tondũ reke ndĩkie. Mheshimiwa, njĩtĩkĩrie Gũtirĩ kũrĩa hingo hanini. mũngĩtua. Reke ndĩkie. Itua rĩothe rĩa neki ya kĩama no nginya rĩkorwo rĩrĩ na at least a third, atĩ ona matirakinyĩirie third. Magĩtue itua. Mũcoki. Twambĩrĩria atĩrĩrĩ, Mheshimiwa, Mũcoki. Ndagĩka ĩmwe harĩ ũndũ mheshimiwa kanini kega gwĩta ũhoro wa watho ũyũ wa gũthiĩ ritaya na watho ũcio Tutanakinya watho wa ritaya rĩ, Watho ũcio ngwenda gũgũcokia githĩ ti kanini warehe ibuku rĩrĩ. Okay? Gatiba ya Article kĩama. 6, gatiba ya kĩama, termination of membership. Ngwenda ũthome na gĩthũngũ hana harauga atĩrĩrĩ, "A member shall cease to be a member if he or she accepts an office or promotes the activities of any other political party." Rĩu ngwenda na No, gatiba no, no, twa ciama hakuhĩ ciothe nĩ tũkoragwo na Icio ciothe nĩ gĩcunjĩ. gwĩkwo. Thikĩrĩria, termination of membership. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa kanini mathire magĩtangatha atĩ o nĩ matiga kũruta wĩra na Azimio, mathiĩ kũruta wĩra na Kenya Kwanza rĩ, and it was around October na kũu ũguo, they ceased to be members. A Jubilee. A Jubilee. So they have no Mũcoki. capacity. Mũcoki. Mũthikĩrĩria. Mũcoki. Atĩrĩrĩ, Reke arĩkie, we mheshimiwa. tondũ Ĩtagwo point of order, not a committee. Reke arĩkie, ehe. Ũhoro ta ũcio. Ndũkaheane We ndeto cia tondũ- maheni. we atĩrĩ, nduonie Ndũkaheane cia Rĩkia, maheni. rĩkia mheshimiwa. Yeah, no nyende wonie viewers yaku article ĩyo ya kĩrĩa, tondũ no njigue Ndiũĩ niĩ gũkoragwo. Thĩinĩ wa thĩ, not just in Kenya, nĩ kũĩkaine ndĩ mũndũ wa ũtongoria waragia ma. Ndĩrathoma gatiba ĩrĩkũ ũmũthĩ? Ndatinda wĩra na CMD, wĩra wa kũrora how to help political parties ciake na ituĩke reasonable organizations. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, the first, number one, nĩ ũrũmĩrĩre gatiba yaku, na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Mũndũ Kanini athomaga agĩka kĩrĩkanĩro atĩa? ũgathoma ciothe. That the day they moved themselves, they ceased to be members. Koguo ona matiarĩ na capacity ĩyo marauga marĩ nayo ya gũthiĩ gũgĩka atĩa. No nyende tũkinyũkie to what now you are saying. Ona Ũguo ũroria ũhoro wa watho ũyũ wa kĩ? Wa retire. Wa retire. Ngwenda gũkĩra atĩrĩrĩ, watho ũcio rĩ, ndũrera president woima gĩtĩ-inĩ atĩ no nginyagia ume ũteti-inĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũheo retirement benefits, wĩke atĩa? Ume. Rĩu koguo rĩ, kanini no athire kũrĩ director of pensions amwĩre atĩrĩ, Ngozi ĩkĩrĩtwo. Yeah? Amwĩre atĩrĩrĩ, gĩtige kũrĩha ng'ania ĩ, tondũ arĩ o ciaca-inĩ. Hear me, ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, na kanini no agĩtwĩre kana nĩ kĩ kĩramũtura ho, because president, the fourth president wa bũrũri ũgwĩtwo Uhuru rĩ, ahetwo kinya responsibilities nĩ bũrũri, for example gũthiĩ DRC na kũrĩa kũngĩ Na ũcio nĩ wĩra wĩ kũiguithania. gatiba-inĩ. Na nĩ wĩra wĩ gatiba-inĩ, na nĩ wĩra ũkonainie na ũteti. Rĩu no ũkĩũrie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũkwenda arute wĩra ũcio ũmũhete ũrĩ bũrũri kana ndũkwenda? Kwenda gũkũrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ ũcio wa kĩrĩa, tondũ kanini no atwĩrire nĩkĩ kĩramũtura ho. Mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩrenda tũrongorerie. Nĩho ndĩrauga watho ũcio. Watho ũcio ũngĩ wa gatiba. Watho ũcio wa retirement benefits Ũcio rĩ, wĩho, mheshimiwa. wĩho, na no ũapplyire ũrĩa ũra-applywo. Ndũngĩtua atĩ nĩ Uhuru mwĩhia, and in any case mũrĩhi rĩ, it is upon them to determine. Koguo ndũngiuga atĩ tondũ nĩ handĩke ũguo rĩ, ndũĩ no gũkorwo Uhuru ndetĩtie. Haya. Yeah. Mheshimiwa, watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ president ũthiĩte retire, gatiba ĩhũthĩrĩte kiugo, watho ũcio, act of parliament, mahũthĩrĩte ciugo "shall not". Shall. Ti "may not". No, no ningĩ rĩ, gatiba na Shall not, shall not. It is about, you see, ta rĩu mũcoki rĩ, No, mheshimiwa, thikĩrĩria, reke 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 clarify o hanini. Nĩ ũkũragia Reke clarify hanini, reke clarify hanini. Watho ta rĩu wa ithurano ugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũrũgame gũtuĩka governor rĩ, you shall have a degree. Ũngĩgĩkorwo ndũrenda kũrũgama governor rĩ, then you don't need a degree. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrageria ũnyite nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũrĩhwo benefits icio rĩ, nĩho ũrerwo "shall". Angĩkorwo ndũkũrĩhwo benefits icio rĩ, then it is of no consequence No ningĩ to you. He watho ũngĩ wa gatiba, mheshimiwa, amba ũtige hanini na karo kama In any case, ũgũtwĩkĩrĩra. Reke thiĩ hanini, gatiba-inĩ. mheshimiwa. Na Gatiba gatiba-inĩ. he gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatiba. Mũndũ ũngĩ akĩarie gũkũ. He gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa Ah, kanini gatiba, gĩcunjĩ kĩa ndũngĩnegena mĩrongo ũguo. ĩtanda Warĩtie mĩrongo more ĩtatũ. time. Thikĩrĩria haha, heshimiwa. Yeah. He watho ndĩrenda tũrongorerie Tũthiĩ harĩa. Ah, Karo, gatiba-inĩ. tũkũwĩtĩte Jubilee 2. Watho ũyũ wa gatiba nĩ gĩcunjĩ kĩa 30. na ithathatũ. Ũyũ rĩu nĩ watho wa gatiba, ũcio ũngĩ nĩ Act of Parliament, na nĩ thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri wa Kenya rĩ, gatiba nĩ yagararĩte mawatho marĩa mangĩ mothe marĩ kuo. Ũyũ naguo ugĩte atĩrĩ, atĩ mũndũ oro wothe ena kĩhoto na wĩyathi wa gũtukana kana kũingĩra gĩkundi-inĩ oro gĩothe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu watho ũyũ wa gatiba nĩ ũragarara ũyũ wa Act of Parliament. Koguo nĩ kuga President Uhuru Kenyatta angĩimwo wĩyathi wa gũkorwo arĩ ũteti-inĩ rĩ, no thiĩ igoti-inĩ uge mheshimiwa Kanini ndangĩthiĩ igoti-inĩ uge kĩhoto gĩake nĩ kĩragararwo, tondũ watho ũmwe nĩ Act of Parliament, ũyũ ũngĩ nĩ watho wa gatiba. Wa gatiba. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gũtuĩka president wa Kenya rĩ, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, na kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ twagĩa president wa kaigana harĩ andũ cumulatively andũ milioni 100. Koguo nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ũhetwo, na nĩ ngoga nene mũno ũtangĩenda nginya kũmĩtwara ndoro-inĩ, tũrĩa tũronire mũthenya ũngĩ mũrata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta okĩte na mũndũ tũwĩtagwo Gaucho, na nĩwe tũĩkaine nĩwe nĩ ngũĩ betagwo na gĩthũngũ guzi cia taũni, nĩo maraikara nake haha. Ithuĩ tũĩ kĩama gitũ nĩ kĩama gĩa thayũ. Ũrĩ gĩtĩ gĩa president kana wanahudumu gĩtĩ gĩa president, ndũhuana mũndũ oro wothe. No wĩna Na nĩho- ihoto ciaku. Wĩna kĩhoto gĩaku. Hena kĩhoto gĩaku kĩrĩa kĩrĩtwo atĩrĩrĩ, then no ũkĩdecide uge atĩrĩrĩ, mbeca icio ndũgũgĩcienda. No ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria nawe rĩ, mũrata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, benefits icio already nĩ ithiĩte kũrĩ we, na gũtirĩ hingo na heragwo na gĩthũngũ, you can't have the cake and eat it. Gũtirĩ hingo ũngĩrĩa, you eat, nĩ warĩa keki yaku na no ũrenda gũkorwo nayo kĩ metha-inĩ. Angĩkorwo nĩ agũchuzi auge atĩrĩrĩ, benefits icio ciothe iroka na nginya ngoga na gĩtĩo kĩu gĩothe kĩroka na president, nĩ ngũciga ciothe thĩ nĩgetha njoke nduĩke mũteti na njoke maũndũ macio mothe rĩ, he has an option. No gũtirĩ hingo agĩkorwo na macio merĩ. Already nĩ arĩte mbeca icio, already nĩ ahetwo security of tenure, nĩ ahetwo borithi na nĩ ahetwo security na maũndũ macio mangĩ mothe, no ndangĩka ũguo acoke mwena ũyũ ũngĩ ningĩ auge atĩ no ngũbatara maũndũ macio. However, ngwĩre kĩama gĩkĩ gitũ, na nĩngwĩrire na nĩ wega tondũ ũyũ ti member wa NEC. Na Na nĩ wega. tukĩrĩkĩrĩria, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Then Reke- akĩrĩ we woire Acha. 90% of the time. Reke ndĩkie tondũ Ndiritu ngwĩrire atĩrĩrĩ, Tukĩrĩkĩrie. Ndiritu ngwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩwe warĩ chairman we nĩwe warĩ chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ yatongoragia presidential campaign. Tiriha. Mũgĩtũgũithia mũhorere Ndiritu ũkĩaria Rĩkĩrĩria ndigũkũragia. hau ũkũrora. Reke Okay, ngwĩre. ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ kanini, tondũ niĩ rĩ, niĩ ndiĩtĩkĩra tũthiĩ Rĩkia. Ndũkĩreke ndĩkie. Rĩkia. Ithuĩ twathiaga gĩthurano Rĩkia. nĩgetha tũcinde. Rongoreria hau Rĩkia. ũrĩ nĩ ũndũ wa The mathaa. National Executive Committee, ngwĩre andũ arĩa mabataire gũkorwo marĩ ho, na nĩ wega, very very easily, all national officials, ti member, koguo gũtirĩ ndeto icio angĩhota kwarĩria ũhoro wa neki. National Assembly leader, the Senate leader, the whip, National Assembly Parliamentary Caucus, Parliamentary Group Secretary, MCA representative na executive director. No kĩrĩa ngwendaga ũnyite haha kĩa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, the National Executive Committee shall have the following functions. Atĩ National Executive Committee rĩ, Ĩna maya nĩmo mawĩra. mahinya mayo: to act as the executive body of the National Delegates Convention, nĩyo ĩnyitagĩrĩra maũndũ marĩa mothe mangĩtwarwo kũrĩ mũingĩ-inĩ kũrĩa kwa NDC rĩ, nĩyo yambaga gwĩka maũndũ marĩkũ macio. To supervise the administrative machinery of the party, atĩ mũndũ angĩkorwo harĩ mũndũ ũhĩtĩtie haha na harĩa, handũ ha gweterera NDC, tondũ NDC ĩkagwo rita rĩmwe thĩinĩ wa mwaka na tũtirĩ tũreka, tondũ ĩngĩ twekire o mwaka ũcio ũngĩ mweri wa February, ndũngĩeterera nginya NDC nĩgetha ĩka maũndũ marĩkũ. The long and short of it nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekirwo nĩ neki ya kĩama kĩa Jubilee rĩ, yekirwo mekirwo kũringana na watho, na andũ arĩa marĩ wabici-inĩ rĩ, no ũthire kũ challenge maũndũ macio kũndũ gwĩtagwo NDC. Na no wĩtaga NDC, reke ngũtarĩrie, na no wĩtaga NDC mũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrio nĩ watho gwĩta NDC nĩ Secretary General, na nĩ ngũgũthomera tondũ nĩ gatiba gaka. President kana party leader rĩ, party leader no a summon, no uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda tũgakorwo twĩna neki, nĩ ndĩrenda tũgakorwo twĩna parliamentary group, no mũndũ ũrĩa ũcokanagĩrĩria maũndũ macio na akauga nĩ mũthenya mũna Nĩ mwandĩki. Na nĩ haha thikĩrĩria, na nĩ haha hagacemanio nĩ mũndũ wĩtagwo Secretary General manyitanĩire na neki. Gũtirĩ hingo Party leader ona ko nowe nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩ party leader wa Jubilee rĩ, gũtirĩ hingo angĩtana gĩikaro kĩa NDC, tondũ mũndũ ũrĩa ũbataire gwĩtana gĩikaro kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo secretary general. Mheshimiwa, hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku warĩ ngeinie gatagatĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, nĩ haha hakinyire maũndũ makĩgarũrũka? Kamau Mwerũ nĩ airaga. Ngwenda Reke ndũkiuge na nĩ wega tũtarĩrie andũ aitũ. Mheshimiwa arĩkie. Ithuĩ twarũgamire na Uhuru Muigai wa Kenyatta, nginya ona rĩu no mũrata wakwa, na tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ũyũ arĩ chairman witũ wa gũtũtongoria, na magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona kũngĩgathiĩ atĩa gũkũ gũtuĩke na gũkũ macina-inĩ gũkũhĩtana rĩ, na gũkũ kũngĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na nĩ mũgakorwo mũtakũrĩra. Gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩthiaga gĩthurano-inĩ gĩgakorwo kĩrĩ mũng'ethanĩro tiga kĩa ODM, tondũ kũu nĩ mamenyerire na nĩho kamũtugo kau aya ndĩreciria moete. Thank you mũno. Hingo ciothe mũndũ Thank you anarũgama mũno. Aya. Reke ndĩkie mũcoki. Hingo ciothe mũndũ anarũgama, Mweke. No, mũndũ ũma nĩ arũgama atĩrĩrĩ. nĩgetha ũthiĩ ũguo ũthondeke wothe thirikari. Kanini Reke aroiga ndĩkie, rĩ, nĩgetha ndĩkie nĩma- thirikari. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩaria gĩbindi gĩothe. Ũkĩte Kũhiana kũrora atĩrĩrĩ, kwaria. kũhiana atĩrĩrĩ, Mheshimiwa. reke ndĩkĩrĩrie. First of all, na nĩ ngwĩrĩte Kanini, na nĩ ngwenda bũrũri wothe ũmenye atĩrĩrĩ, irumi na irumi twanjie mũthemba ũcio rĩ, ũcio tiguo tongoria. Number two, functions cia NEC rĩ, ticio igũtũrehete haha. Kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ, haro kana korokoro ĩrĩa ĩrekĩrwo Jubilee rĩ, ĩroima kũ? Na riarĩ ũndũ ũcio wagĩrĩire gũtemwo atĩa na ũhonio atĩa? Ndagũtarĩria atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ũkwambĩrĩria na termination of membership. Mũndũ ũkwenda kwĩyeheria kĩama rĩ, nĩ sawa sawa, nĩ aume, to nginyagia athoge aharaganie kĩama atĩ tondũ nĩ arenda kuma, na he mĩtaratara ya gwĩka atĩa. Na mũndũ ũtangathĩte nĩ eyumĩtie rĩ, already by article 6 ti memba wa kĩ. Rĩu ndagĩgĩthiĩ na kũu akĩhũraga gĩthũri kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ memba na ndetana na ndoiga na ndeheria mũcoki na ndeheria ndĩritũ ngĩgĩtiriha. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrenda kũmũhe mweke inyuĩ mwarĩrĩrie kaũndũ kamwe tu, second 30 igũrũ rĩa maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, mwena wa Shakahola. Acio nĩ andũ aitũ, nĩ a Kenya, nĩ andũ tũtungataga nao thĩinĩ wa makanitha matiganĩte, no andũ aitũ. Ngũmũhe mũndũ mweke second 30 mũtũme ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri igũrũ rĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka kũrĩa Shakahola, Kilifi. Ya, twanjĩrĩria na mheshimiwa. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkorwo maũndũ makinyĩte hau atĩ andũ riarĩ no mahenererio na ndini nĩgetha mathiĩ meanage na kuoneke ũgwati ũhiana na njĩra ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ twagĩrĩire ithuothe Kenyans harĩa tũrĩ twĩcokererie na tũcũranie that nĩma nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, no ningĩ ti mũndũ kĩũmbe ũgũgũtwara kwĩ Ngai. We nĩwe na kũhoya Ngai waku. Na oho twĩyũrie, na tũtinagĩa na kahinda ga kũingĩra ũrĩa bunge mabataire gũkorwo magĩka. For example, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ bũrũri ũngĩka nĩgetha kweheria andũ arĩa maratũmĩra ndini na njĩra njũru? Tige tondũ andũ acio matiagĩrĩire gũkorwo makĩhunjia na matiagĩrĩire gũkorwo makĩgĩa na mweke wa riarĩ gũthumbũra kana to pry, nĩguo tugaga na Gĩthũngũ, on Kenyans, tondũ ndũĩ Kenyans twĩna mathĩna maingĩ, na hihi wona mũndũ ũrahota gũkĩaria kanua gathaka gũkwĩra twagera haha, maũndũ macio nĩ twagĩrĩire kũmeciria na hinya mũno. No nĩ ũndũ wa kĩeha, na ithuothe harĩa mũndũ arĩ nĩ twagĩrĩire gwĩcũrania atĩrĩrĩ, ndini ndĩagĩrĩire gũtũmĩka na njĩra ĩyo, na acio really they cannot be andũ marateithia bũrũri Asante. arĩa magũtũtwara in Thank you cult. mũno. Yeah. Cia Shakahola, mheshimiwa. Nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ harĩa andũ makoragwo matwarĩte mwĩhoko nĩho makũkorwo makĩonera mathĩna. Andũ arĩa maratuĩka makuĩte a Shakahola ti andũ a Malindi peke yake. Ũraigua kũrĩ andũ maumĩte gũkũ gwitũ Central, kũrĩ andũ maumĩte Gĩthumo, kũrĩ andũ maumĩte bũrũri wothe, tondũ hihi ndũmĩrĩri iria ikoretwo igĩtũmwo ng'enda-inĩ, iria itũmagwo TV-inĩ, rĩmwe nĩ ikoragwo itarĩ ndũmĩrĩri cia ũma. Na nĩho tũkuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũregulatagwo ciama-inĩ cia kĩũteti rĩ, o ũrĩa biacara nacio iregulatagwo rĩ, reke ona ithuĩ tuge makanitha Kana ndini iregirĩtwo na itiraregirĩtwo nĩ ũndũ wa kanitha witũ mwega wa PCA kana wa Catholic kana wa ID, makanitha marĩa makoretwo marũgamĩte kana ona cia evangelical iria njega, nĩ iraregirĩtwo nĩ andũ mareyumĩria, maraumĩra ta makuno. Umuthi uguo kaigua mundu ni atuika ni pastor, rucio ni senior pastor, rucio ni oke ni bishop na maundu macio mangi. Na hihi maundu maria marageria guthomithia andu ri marathomithia maundu we nigetha mundu egune. Turonire undu wa kieha gukioneka ati hari muiritu urakoragwo ari air hostess aria aratiga wira wake, arathie arendia nginya mugunda wa milioni 7 na mbeca icio ndanatwara kundu kungi. Hihi aratwarire mundu we arakua kana hihi akorwo ni akuite, no aratiga mundu ungi akirendia ucio. Thirikari, responsibility ya thirikari ni ku protect lives and property. Koguo ni njende nduge ni uhoro wa kieha na nduĩ ta bũrũri nĩ tũbataire, ithuĩ we are very Christian country, no na ithuĩ nĩ tũbataire kũmenya atĩrĩrĩ, ndini ũcio witũ rĩ ndũkagĩtuĩke atĩ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ thĩna witũ. Thank you mheshimiwa, asante sana. Ngamucokeria ngatho cia mwanya mheshimiwa David Muriithi, warĩ arĩ chairman wa bodi ya campaign mwaho-inĩ wa Azimio, ni governor hau kabere wa county ya Laikipia, nĩ mũteti, nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ mathabu na economy na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ĩĩ, tũgũkorwo tũkĩarĩria ciĩgiĩ budget. Mheshimiwa mheshimiwa kanini kega, kanini kega nake nĩ mũmbunge, arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni, no akiuma mũno ũcio wa Kieni, rĩu arũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya kũrĩa mbunge-inĩ ya Afrika ya Irathĩro, nĩwe mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. He mũndũ gwĩtwo Karo Ngũnjiri, nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, no arĩ mũciĩ wa Seattle kũrĩa mwena wa Washington. Arauga rĩrĩa twatiga kwaria nĩrĩo twanjagia kũrũa, koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ona harĩ na ngarari, tũthiĩ na mbere na kwaria tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũkaiguanĩra na twake bũrũri. Mĩario mĩega mũno kuma kũrĩ Karo Ngũnjiri, nĩ wa Nyĩrĩ, no arĩ kũrĩa Seattle bũrũri-inĩ wa USA. Arauga nĩkuo aratwĩrorera. Niĩ ngũrĩkĩria oro haha na ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ mũno makĩria kumana na mathaa tũtigũkota gũkorwo tũgĩcirongoreria ciothe. Gĩa ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, no tondũ ndikiuma wiki gũkũ studio rĩ, gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũkugĩre ũhoro. Thengio muno Mũriũki wa Mũcoki, na kumana na ndũmĩrĩri iria tuona hĩndĩ wengĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na kanya na atongoria aya nĩ ũkamoria. Tũgwĩkĩra mũhaka ha gatagatĩ ka atongoria ta kanini arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrutithania wĩra na ngwatanĩro kana kĩama kĩrĩa kĩahotana gĩthurano-inĩ, ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kĩama. No yo nĩ ndereti njũĩ ĩgũthiĩ na mbere na Mũriũki nĩ ũgatũtarĩria hĩndĩ wengĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na kanya na atongoria aya. No hau nĩho tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 kana ma ndurume. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tuma na Njoki wa Chege thĩinĩ wa metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.